Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwetera mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndũimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witu. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao,
Jehova maririkane Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.
wanarutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanarutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Ngai wakwa Ngai munyumbi owe undarite na kiugo giaku njokagie ngatho mahinda mothe ngukumie kugoce Jehova Shama ni wega Ngai wakwa ni kuria wanarutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanarutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega imaingire thũ ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi ni wega Ngai wakwa ni kuria wanarutana kuria wanakiria bara
maku ndimarumirire nindagutia ndakwambararia wewambararetio igoro muno nindirireirie kuanana nawe. Makinya maku ndimarũmĩrĩre. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene thayũ, na Ngai wĩkaga maũndũ manene ona maũndũ ma ũtugi. Mũthamaki wa thamaki, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndakũgoca, ndagũtũgĩria na ndagũtĩithia, ndakwambararithia na ndakũnenehithia kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩgũcokeria ngatho, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩkwambararia, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩkũnenehia, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩgũtĩithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩrĩ hinya, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki mwene riri na mũthamaki mwene ũhoti. Ndarũgama rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, mũrata wa Ngai, mũthamaki wa thamaki, ngĩhoya tũgũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũririkanwo na gwĩkwo wega nĩwe, ngĩhoya kũhandwo wĩira mwerũ na wa mwanya kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, ngĩhoya mũthamaki wa thamaki rwĩmbo rwerũ rwĩkĩrwo thĩinĩ wakwa. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mwene riri na mwene ũtugi, reke ciugo iria ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ itikae gũkorwo nĩ ciugo ciakwa niĩ mwene, no ikorwo nĩ ciugo ciumanĩte na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kamera tũrahũthĩra, ndatheria kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra thĩinĩ wa studio ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũkaru wa Ngai witũ, ndaria ũgitĩri na ũrĩithio wa Ngai ũyũ witũ, mũthamaki mwene riri, mũthamaki mwene ũhoti na mũthamaki mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũhotanagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Ndaiga wambarare, ndaiga ũnenehe, ndaiga wambarare, ndaiga ũgocwo, ndaiga wambarare, ndaiga ũtũgĩre na ũtĩĩke, ndaiga wambarare, ndaiga ũnenehe, mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene riri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria na thugundo njega. Ithe ti kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩ we ndwaraga metha oro ũguo tũhũ mũtheri, ĩndĩ waraga metha ũkĩmenyaga arĩa marĩ ho, kĩrĩa ũthagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ harĩ gũtũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ
aria turi nao studio-inĩ ĩno, ona arĩa maratwĩrorera Theophilus TV-inĩ, arĩa maratwĩrorera YouTube na Facebook mũthĩnjĩri ũrĩtha. Ndaria tu kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa mwanya na tha cia mwanya igũrũ rĩao. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndathiĩ na mbere na kũmetĩria thayũ wako, ndathiĩ na mbere na kũmetĩria hinya wako, ndathiĩ na mbere na kũmetĩria ohoti waku, ndathiĩ na mbere na kũmetĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Harũrũka na njĩra nene na njĩra ya mwanya, harũrũka na njĩra nene na njĩra ya magegania, harũrũka na njĩra nene na njĩra ĩgwete, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũkaru wa Ngai witũ, ndaria ũnene na ũrĩithio wa Ngai ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha na wĩ Ngai mwagĩrĩru, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wikaga maundu manene na maundu ma magegania. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria ũkaru wa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai na ũrĩithio wa Ngai, ndaria ũtorania wa Ngai ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ na hinya, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai ũrĩithagia na ũkamenyerera arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndakwambararia, ndakũnenehia, ndakwambararia na ndagũtũgĩria, ndakwambararia na ndakũnenehithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na tha ciako, ndaria ũkaru waku na ũgitĩri waku, ndaria ũrĩithio wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Da welcome presence yako, da welcome roho waku mũtheru, da welcome hinya waku Mwathani. Tuthamakĩre kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tutongorie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũrĩithie no tũmenyerere kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma magegania, we wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa mothe metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, mũthamaki mwene hinya wothe. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuĩ othe harĩa hothe tũrĩ, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen, amen. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. O rĩngĩ ndoya kanya gaka just to invite you and to welcome you thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muone gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo ndoya kanya gaka gũkũgwata ũgeni nĩgetha tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ njũĩ tũgũtigwo tũkĩina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Ndamenya rwĩmbo rũu nĩruo rũgũtigwo thĩinĩ witũ tũkĩmwĩra nĩ Ngai mothe igũrũ rĩa mothe, na nĩ kĩhoti, na nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũcenjagia, agwĩkĩire na akũhingĩirie na agũkinyanĩirie. Ũguo wewe thĩinĩ wa Theophilus TV, karibu sana, karibu sana. Ona wewe ũratwĩrorera kuma Facebook, karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai wa muone gũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Wewe ũratwĩrorera kuma YouTube, karibu sana, nĩgetha oro nawe tũthiĩ nawe twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Gũkũ gwĩtagwo gwa Theophilus, mũrata wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ndĩ thĩinĩ wa Ephesians chapter number 5, ni hodi Ephesians chapter number 5, niko hapo, niko ndani ya Ephesians chapter number 5, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu
na atatutenda yaliyo mema na yaliyo mazuri, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye uwezo. Waefeso kana Aefeso ni hodi ithano, ndenda kwambĩrĩria muhari wa 11, na ni joy producer wakwa DJ Kevis ni agutwandikira, na ni joy Ngai wa muone kumurathima na ni akumwika maundu mega. Kiuke Ngai kiranjira atiriri ndabire kwambĩrĩria muhari wa 11, na ni joy ni tukurathimwo ni Ngai. Kenya bĩrĩria 10 njoke ruo muhari ucio umwe nigetha tukinyite rugano ruu wega, tutigagikorwo tutigitwo uguo, na muroragie maundu mumenye maria makenagia mwathani arogoco. Ni Jesu Kristo kana ciugo ici iraririo andu aria magirwo ni guikara na kindu gitagwo utheru, uthingu no horo ria wi wama, kana mundu wothe urathie na njira ya utheri. Na nikio kiuke Ngai kiratwira geragiai kumenya maundu maria mangikenagia mwathani. Paulo akiaria ciugo ici arageria kwira andu aya ni kuri maundu maria makenagia Ngai witu, ni kuri maundu maria makenagia uria watwitire. Oro nawe umuthi uyu no kuri na maria makenagia na magocithagia na mateithagia uria watwitire. Kiurie kirendere uria thiini wa ngoro yakwa ni atiriri, hihi ni tureka maundu macio turi uhoro-ini wa guthiaga na njira ya utheri? Mwathani arogoco guthie na njira ya utheri. Verse number 11 kiuke Ngai kiratwira atiriri, 12 tugeragie kana tigagai geragiai kumenya. Uguo mundu rero ageria menye ni mundu urenjera, ni mundu uratuiria, na ni mundu uroya ikinya ria guthie kuguuria. For instance, igikorwo igifatara kindu hahe na mathanduko ngwambiriria gwika uguo, na wira wa mani atiriri gutiri utegutaukwo hena kiria Pastor Dani aretha, gutiri utekumenya hena kiria ndiretha, tondu kiria ndiretha no ngina ingiguuria nigetha ndikione. Na nikio ndambiririe kugucia tuthanduko tu, na nikio turerwo ni kiugo kia Ngai geragiai kumenya. Uguo mundu uyu angikara na comfort zone, ni kuri maundu tekumenya. Waikara ina comfort zone, no the moment urioya ikinya ria guthi gutuiria, ria guthie kumenya. Mundu renda kumenya ni mundu woyaga ikinya ria kuma haria ari nigetha amenye undu ucio. Ni mundu woyaga ikinya kenjukire thie ngeke undu muna, kenjukire thie ngarore undu muna, reke njukire thie ngeke undu muna. Kuu nikuo kumenya maundu. Gutire hindi ungimenya maundu on a Sunday service only, ati ni njukaga church ngaikara tu hau ngaigua kiugo kia Ngai, then from there ngainukira. Kumenya maundu maria makenagia mwathani witu ni gutua kiugo giki murata waku wa hakuhe. Mwathani arotuteithia utue kiugo murata waku wa hakuhe, ende gukimenya muno makiria, ende gugitaukwo muno makiria. Ritora Ngai witu rirogoco, tua kiugo kiu murata waku wa hakuhe. Undu uria wothe urawika, kure guothe uragerera, maria mothe urari uhoro wamo, tua kiugo kia Ngai murata waku wa hakuhe, na at the end of the day no urimenya maundu maria makenagia mwathani. Ndungituika kiugo iki ugithomaga Sunday ugakioya Saturday hwaini niguo gathi ukihura ukongo nigetha uthie na kio kanitha, and you expect to know God, kumenya maundu maria makenagia mwathani. Tua kiugo giki murata waku, tondu mari kiugo-ini giki hatire handu gathi ukore mandikitwo barabara-ini
maya nĩmo mwathani atendete. Ningĩ ũgathiĩ ũgakora kĩhingo-inĩ gĩa kanitha, maya nĩmo mwathani atendete. Ningĩ ũgathiĩ ningĩ ũgakorera mangĩ mandĩkĩtwo handũ hana, maya nĩmo mwathani witũ atendete, no marĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na kũguũrĩrio twĩraga atĩ kũguũrĩrio ngũthome chapter Revelation chapter what? Chapter 1 and verse number 3. Itũragũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ, athome na acoke aigue ciugo cia ũrathi ũyũ, na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho. Ũguo rĩ, ndũngĩhota kũmenyerera kĩndũ ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Nũ ũngĩmenyerera karamu atarĩ nako? No nginya first ũkorwo wĩ nako nĩgetha ũkamenyerere. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo mũndũ amenyagĩrĩra kĩrĩa arĩkĩtie kũnengerwo. Before ũnengerwo, mũndũ ũcio nĩatuire itua rĩa kuma harĩa arĩ, athiĩ kũmenya maũndũ macio. Kĩgai kĩranjĩra atĩ verse number 11, twerwo geragiai kũmenya maũndũ marĩa makenagia Mwathani. Tigagai kũnyitanĩra na andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa matarĩ bata. Gũikara na ũtheri, tigaga kũnyitanĩra nĩ andũ a gĩthemba kĩrĩkũ you associate yourself with. Nĩ andũ mahana atĩa wĩnyitithanagia nao? Nĩ andũ matari atĩa wĩyohithanagia nao? Nĩ andũ mahana atĩa ũtwaranaga nao? Kĩoke gĩkĩra atĩ mweri wa 11 ningĩ version ĩngĩ ndĩnayo haha, ningĩ mũtikanagie ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ndũkanagie na ngwatanĩro, ti mũtikanagie na ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmagũrage, mũmaguũragie moimbũke. Tiga kũgĩa ngwatanĩro na andũ arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ hingo ciothe maũndũ mau makorwo makĩmeka mageragĩra nduma-inĩ, mageragĩra njĩra itaragocithia Ngai, mageragĩra njĩra itaratĩithia ũrĩa watwĩtire, mageragĩra njĩra arĩ na arĩa ithe witũ itaratĩithia Ngai witũ. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndũreke tũtue itua ũmũthĩ ũyũ, itoĩ kĩrĩa ndĩrabatara, gũtirĩ gacĩra itangĩgera. Mwathani arogocwo. Itoĩ kĩrĩa ndĩrabatara, gũtirĩ njĩra itangĩgera, gũtirĩ maũndũ ũtangĩngorera thĩinĩ wamo, tondũ ndirĩ ndĩremenya, ndirĩ ndĩretaũkwo, ndiũĩ nĩkĩ ndĩrabatara na kĩrĩa itarabatara. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo, kanitha wa Ngai. Tũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tigagai kũnyitanĩra, wananyitanĩra na andũ a gĩthemba kĩrĩkũ? Recho Chege, wananyitanĩra na andũ gwetha downfall yotũ, nĩ kaba ũngĩthema, tondũ kũu nĩ gwetha kĩrumi, kũu nĩ kwĩrumithia, kũu nĩ gwetha mũthiro. Mwathani arotũteithia. Tigagai kũnyitanĩra na mũndũ kana andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa matarĩ bata. Na Biblia ĩngĩatwĩra arĩa maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ. Ũguo nĩ maũndũ matarĩ na ũtheri wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Maũndũ marĩa andũ acio makorwo makĩmeka nĩ maũndũ matarĩ na ũtheri, nĩ maũndũ mararora ũguo mũndũ akarigwo Ngai wa muoyo. Nĩ andũ hingo ciothe makorwo mena twara twa mũthemba, agĩetha gaka thĩinĩ wa gaka, akĩingĩra gaka thĩinĩ wa gaka, akwa akĩguũrania akĩhorania maũndũ ũguo.
maingire nduma-inĩ turerwo twitheme andũ a gĩthemba kĩu tutige kũnyitanĩra nao marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ handũ ha ũguo rĩ atĩ tiga kũnyitanĩra na maũndũ marĩa matarĩ bata ũguo nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ umithio. Why waste your time on them? Ũndũ ũramenyo nĩ ingĩtinda the whole day ũndũ-inĩ ũcio, I will not change anything. Why waste your time there? Mathani arotũteithia. It's like niĩ nĩnjiguagĩra andũ acio tha mũno, andũ arĩa mendete gũthiĩ gatagatĩ ka andũ arĩa already they have their own decision, nĩ marĩ na itua rĩrĩa matuĩte. Andũ arĩa ti kũhunjĩrio mendaga kũhunjĩrio, no mendaga mũbicanĩre kiugo kĩa Ngai, ndarĩ thĩinĩ wakĩo, no to nĩ akĩũĩ arenda mũbicanĩre nakĩo. Wĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, ũguo arenda mũbicane we kiugo-inĩ kĩa Ngai. Why waste your time? Ũtagĩtirwo bicane. Mathani arotũteithia. Ndwĩtirwo bicane na mũndũ ũcio maũndũ marĩa matarĩ bata. Mũndũ ũcio ũramenya ona watinda ũkĩmwĩra atĩa, ũrĩrĩ nĩ kũrĩ matua marĩa atuĩte na ndũngĩmacenjia, ndutigane nake. Akoguo nĩguo wĩtĩkĩtie brother, ndũkĩrathimo kana marũa maitũ, ndũkĩrathimo na we ũgĩrũgame o hau na niĩ reke ndũgame harĩa njũĩ. Maũndũ matarĩ bata nĩ maki tũtindanagĩrĩra namo. That is verse number 11 nĩguo ĩratwĩra maũndũ matarĩ bata rĩ nĩ maki twĩyũhithania namo. Mathani arogocwo. Maũndũ mataratĩithia rĩ nĩ maki twĩingĩrania namo. Maũndũ mataranenehithia Ngai witũ rĩ na matarongerera any value ũtungata-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, why waste your time on it? Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke tũthome 1 Corinthians 5 nĩyo ndĩraguũria haha ũguo, verse number 9 ĩnjĩraga atĩa? 1 Corinthians chapter 5 Akorinitho wa mbere 5 harĩa 9. Atĩ marũa-inĩ marĩa ndamwandĩkĩire nĩ ndamwĩrire atĩ mũtigakoragwo mũrĩ na thiritũ na ahũri maraya. Mathani arogocwo. Nĩ kampani ĩrĩkũ ũingĩraga thĩinĩ wayo? Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ kũrĩ na marũa ndamwandĩkĩire ngĩmwĩra mũtigakoragwo na thiritũ, mũtikaingĩrane, tiga gwĩtanio, tiga kuohithanio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na andũ arĩa already nĩ kũrĩ na matua marĩa matuĩte ma gũikara waganu-inĩ, nĩkĩ gũtũma wĩingĩrane nao? Nĩkĩ gũtũma wĩtanio nao? Tiga gũtuĩka thiritũ na andũ arĩa marĩa mĩtugo mĩũru, na andũ arĩa mataragocithia maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩrameta maũndũ ma tũhũ. Gĩathiĩ na mbere kuuga atĩ nĩ ma tũhũ na marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakora maũndũ macio magĩkĩrwo ũtheri-inĩ, tondũ matirĩ na Ngai, tondũ matiragocithia Ngai, matirateithia Ngai, nĩkĩo mataraigua thithi kũmekĩra nduma-inĩ, nĩkĩo mataraigua thithi kũmekĩra kũrĩa maramekĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndũrekei twĩhoke Ngai, ndũrekei tweterere Ngai, ndũrekei tũiguithanie na Ngai, ndũrekei tũcũthĩrĩrie ũrĩa watwĩtire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndũrekei tũiguithanie, nocio tũcagũrĩte, nocio twamũrĩte, nocio tũthurĩte ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra na wa kũmathia Ngai ũrĩa watwĩtire. Tondũ nduma-inĩ tu nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ handũ ha ũguo rĩ, atĩ handũ ha ũguo rĩ, na njĩra rero atĩrĩrĩ,
ndo haguthie kunyitanira na maundu ma githemba kiu ri ugwika ati handu ha uguo ri rekagai maundu macio mamenyekage ni andu handu ha uguo ri maria matari na maciaro ri no kaba mumaguragie muimbuke to maundu macio matiri na maciaro handu akorwo wi part of it maguranie maumbuke kuguria ni kugatiriri thaici uguo ri no hingura kanyamu gaka ndikaigirira ona ingikahingura atia mutingikona no ri moment ndiri koya ndikaigirire haha ndi niguo kwambiria he na hena kindu kina he na hena kindu kina he na hena kindu kina uguo ukaguria kiu giturakihithitwo na njira ngurerwo atiriri twika uteithio tondu we wi utheri-ini twika uteithio kuri andu acio angi gacira kari ogereire watoboka ibra ndukareke DJ yoke atoboke hariko gacira kari ogereire mwari wa ithe witu na muru wa ithe witu watoboka tiga gwitikira mundu ungi atoboke thiini wako thara ngoro iyo thara mundu ucio honokia mundu ucio kuma ruo-ini na ugwati-ini ucio wothe ritwa Ngai witu rirogoco tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu no wa magegania na ni Ngai wikaga maundu mega wikaga maundu manene wikaga maundu motugi wikaga maundu matheru ukagegania no kamakania ritwa Ngai witu rirogoco Ngai witu ekaga maundu manene nageka maundu ma utugi nageka maundu ma magegania tondu ni Ngai kihoti ritwa Ngai witu rirogoco verse number 12 kio kia Ngai kiranjira ati mwari wa 12 tondu ri no kwaria uhoro wa maundu maria mekagwo na hitho ni andu acio ri ni undu wi thoni Mwathani arogoco ati na tondu riri nigo kio kia Ngai kirauga mwari wa 12 tondu ri ona kwaria uhoro wa maundu maria mekagwo na hitho ni andu acio ni undu wi thoni ona kumaria ni maundu me thoni muno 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 you can imagine aikoro nducio kwaria ni uraconoka what if gukorwo wi part of that thing aikoro kwaria ni uracongiriria mundu aconoke igukorwo witanitio kana wohithanitio naguo Mwathani arotuteithia na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na turanyitanira tabarira-ini ya thigari cia Jehova turaria uhoro wa guthie no theri twika mundu wa theri na nigetha nduike mundu wa theri that means dira accommodate nduma ash ndira theri ukorwo thiini wakwa uguo dira accommodate nduma ni kumi reject dira me reject ni kumirega dira mirega ni kumiraihiria dira miraihiria tondu ndirenda gwitanio no theri watu itu ria gwitanio na kindu kiega ni gukanora kana kiria gitari kiega watu itu ria kuhithanio na kindu kiega ni kwiraihaniriria ureraihaniriria tondu ngikorwo maita meri ati wi haha nduma-ini asini undu gukorwo uri utheri-ini hau no ngino twitua ene handenda guikara ene atendenda gwitanio naguo ndigikorwo ndenda guikarira giti giki na the same time no ndenda kurugama haria no ngina thure ni hangukorwo ndugamite na kio Ngai kiratwira atiriri maundu macio na kumaria ni mari thoni kumaria maundu maria mekagwo ni andu acio ukimaria mena thoni ukimeka gikorwo ipati yamo aiko kumaria ni uraconokari igukorwo witanitio namo kana wi gatagati-ini kamo ati gutuke riu niwe mutungatiri ndani we thiini wamo niwe
mundu wetirwo apostle we thiini wamo, niwe mundu wetirwo evangelist we thiini wamo, niwe mundu wetirwo bishop we thiini wamo, niwe mwarimu we thiini wamo, niwe munabii we thiini wamo. Aiko kumaria mena giconoko igukorwo we thiini wamo. Rekei tuthie na utheri, tutige gucambia na kurituhia wira wa uria watwitire. Kio kigaikira njira ati verse number 13 mwari wa 13, ende maundu mothe riria maguuragio ri moimbuke ri ni monanagio ni utheri, amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituikaga o utheri. Wow. Ati ende maundu mothe riria maguuragio moimbuke ri ni monanagio ni utheri. Maria makunikitwo maumburanio monanagio utheri, amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituikaga o utheri. Gitiga gutuika nduma ringi. Niki gikinyitete haha utiri urakimenya? Niki gikinyitete haha utiri uyu? Oguo ri ithuothe tugutigwo tugiciria niki kiu Dani anyitete na guoko haria hithite. Niki kiu ngina riria kiriguurio ndikirehe na guku iguru nenda cibo ni atiga gutuika nduma ringi. Ni yuma na uko yuma nduma, no riria yaguurio yatuika utheri. Mathani ya rogosho riki andu makamenyaga msimamo waku, utige gwitanio na andu aria mari nduma-ini. Riki makamenyaga wi uri ohana no uri otarie, wi muiritu, tiga kuruta wira mucerere. Ati riria wingirire box wakinya nyumba niguo rauga ui nyumba kwa mwanake, niguo rauga ui hiire ndi muhonoki mundu wa Ngai, na niwe witwarire. Tiga ku entertain maundu mangi kuma from the word go. My space area yamo macuthiririe oguo ikaro macuthiririe ikaro oguo macuthiririe oguo, na ni ukuona uria Ngai witu egwika, ni ukuona maria Ngai witu ekuhingia, ni ukuona maria Ngai witu egukinyaniria. Ritwa Ngai witu rirogoco ati riria maundu mothe maguurio matigagutuika nduma magatuika utheri, amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituikite o utheri. Kiria giothe kionanitio, mundu uragukuaga na mahitia ni amenya wow uguo tiguo tarie. Ni kuri mundu turaga ukuite mundu cio muigite handu ugacoka ugacemania nake uria wiguaga kana ukaerwo ngumo yake ndakwira ibura ndaragiria mundu ukayo uru wake ugacoka mugacemania nake mugaikarania nake handu uguo Ngai agatuma tumuge giikaro nake mukaharia ukaigua na story iria arakuhe na rugano ruria uheagwo rwake ruria emwitei ukamurora uguo ngina nduretikia iu no uria njiragwo niguo emwitei iu no uria njiragwo uria hana uria tari asa acio no ngamaragia horo wa mundu ungi tonona undu ungi tofauti na mundu ungi tofauti. Ritwa Ngai witu rirogoco kanitha wa Ngai ndureke tutue matua mega, tutue matua marumu maguikara uria kwagiriire. Ni kuri mundu kuagwo na njira ya mahitia no riria riyumirio uguo arugame handu haria hega, mundu ucio mukamumenya na njira ingi, mundu ucio mukamutaukiro na njira ingi, mundu ucio mukamunyita na njira ingi. Ritwa Ngai witu rirogoco kioke gaikira njira atiriri muhari wa 14 verse number 14
niho turi. Ni undu ucio ri ekuga atiriri, arahuka we ukomete, uriuke ume kuri aria akuo, nake Kristo niegukwarira. Wow. Arahuka ati tukwirwo atiriri, arahuka we ukomete, ume toro-ini uria wi thiini waguo. Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩũthia na tiga gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara hĩndĩ ĩngĩ. Tũrerwo amu arahukai, rekei twĩtĩkĩre kwarahuka werũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrerwo amu maũndũ mothe marĩa mamenyekete ri, uria matariĩ ri, matuĩkaga ũtheri. Kwoguo ri nikio kwĩragwo atiriri, ũkĩra we ũkomete na ũriũke ume kũrĩ akuo, nake Kristo niegũkwarĩra. Ũngĩikara atĩa ta mũndũ mũkuũ na wĩ muoyo? Na nikio niĩ njĩraga mũndũ, na nĩ njugaga kaingĩ na ngahoya Ngai mũno makĩria, Mwathani ndũkae gwĩtĩkĩra nduĩke mũkristiano wa kwendaga kũiguĩrwo tha ndagĩka o yothe. Nduĩke mũkristiano wa kwendaga kũiguĩrwo tha tu. Kũrĩa guothe ũrathiĩ ũrenda kũiguĩrwo tha. Ũndũ ũrĩa wothe ũrawĩka ũrenda kũiguĩrwo tha. Gacĩra ũragerera ũrenda kũiguĩrwo tha. Matua ũramatua ũrenda kũiguĩrwo tha. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogoco. Tiga gũtuĩka mũkristiano wa kũiguĩrwo tha. Na nikio tũrerwo warahuke toro-inĩ ũcio wa kwenda kũiguagĩrwo tha ndagĩka o yothe. Ũndũ wothe ũrawĩka ũretho sympathy. Sympathy cia andũ gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara. Andũ makũiguagĩra tha iria ciĩragwo cia rome, makũiguagĩra tha na tigũrĩ kĩndũ marĩkuongithia wonge. Mwathani arotũiguĩra tha. Ĩtĩkĩra kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, no ti mũndũ. Mũndũ akũiguĩra tha gũtirĩ ũteithio angĩgũteithia naguo. Woi Ngai, mana nĩguo matigwo marĩ anini. Na uma hau ũhoro ũcio nĩ wariganĩra. Oima mama gatukũ mũtigĩrie ona kai, nathiĩ ona ndegũkũhe ona mũtu. Oi mwana arĩra thikũ ithatũ akarĩra ũkirira. Nĩigana maheanaga rũgano rwao gũkarĩrwo, we ũkarĩra nao makarĩra kũrĩ. Ina Ibra nĩ wora kamera no kũrĩra. Producer wetirwo DJ Kevin mena saa no kũrĩra. No kiuma hau maithori mao nĩ mathira, tondũ mauma mahinda rĩ ũtirĩ ũndũ ũngĩ magũteithia naguo. Ehera tha-inĩ cia gĩthemba kĩu. Ehera tha-inĩ cia gĩthemba kĩu. Ũingĩrie ũndũ-inĩ ũngĩ wa mwanya gũtungatĩra Ngai na kũmathia Ngai. Ũingĩrie ũndũ-inĩ ũngĩ wa mwanya wa kwĩhoka na gũcũthĩrĩria ũrĩa watwĩtire. Rekei tũiguithanie na Ngai witũ. Rekei tũinyitithanie na Ngai witũ. Rekei twĩyohithanie na Ngai ũrĩa watwĩtire. Ngai nĩ kĩhoti na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke atũrathime. Era kũiguĩrwo tha, tungatĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, mathia Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogoco. Arahuka kuma kũrĩ arĩa akuo. Tibono akĩiguĩra tha gũtirĩ kĩndũ ũragĩteithia nakĩo. No mũrĩ mũkunĩka. Oi na nĩguo akue mũnini. Atiga ciana ciake mũnini. Eka atĩ na finally mũgũkunĩka mumagare mwĩthirĩre mũtigane nake. No wenda kũiguĩrwo tha nĩ Ngai witũ.
akurutaga mbĩrĩra-inĩ ĩyo andũ mekũiguĩra tha na magũtige mbĩrĩra-inĩ no Ngai witũ akũiguĩra tha arĩgwĩta ume mbĩrĩra-inĩ ĩyo arahũka thiĩ ũgatungatĩre andũ aku thiĩ ũkamathie andũ aku kamatherie andũ aku tondũ nĩ Ngai ndũrekei tũiguithanie na ũrĩa watwĩtire ndũrekei twethe ngwatanĩro njega na ũrĩa watwĩtire ndũrekei twethe ngwatanĩro ĩrĩa yagĩrĩire na ũrĩa twĩtĩte na ũrĩa tũcagũrĩte Ngai nĩ kĩhoti na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke atũra athime ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ wamwĩhoka na wende kũiguĩrwo tha nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria oke akũrute ruo-inĩ wĩ thĩinĩ waruo ũguo wĩ ũrarĩ ihinda-inĩ rĩa kwenda tu kũiguĩrwo tha na wĩ nduma-inĩ arahũka uma mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya nduma mbĩrĩra-inĩ ya irumi uma thĩinĩ wayo arahũka ume mbĩrĩra-inĩ ya ũmaraya arahũka ume mbĩrĩra-inĩ ya ũtharia na ũrauga wĩ mũhonoki arahũka ume mbĩrĩra-inĩ ya wĩici na ũrauga ũrĩ o mũhonoki arahũka ume mbĩrĩra-inĩ wĩ praiser na nĩwe gĩtharia arahũka ume mbĩrĩra-inĩ icio ciothe nĩgetha tũhote kũmathia Ngai witũ na gũtungatĩra Ngai ũrĩa watwĩtire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo tũtanaingĩra mũhari wa 15 reke tũkunde o tũmaĩ tũnini tũcoke tũcokererie na tũraria ũhoro wa ũtheri ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũikara thĩinĩ waguo wĩta mũhonoki wĩta mũndũ endete Ngai wĩta mũndũ ũtuĩte matua ma kũmathia ma gũtungatĩra ma gũtwarana na ũrĩa watwĩtire ikara ũtheri-inĩ na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra ikara ũtheri-inĩ na nĩ ũkuona marĩa Ngai witũ ekũhingia ikara ũtheri-inĩ na nĩ ũkuona marĩa Ngai witũ ekũmakinyanĩria nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha maũndũ-inĩ mothe ũguo mũtikĩrathimwo mũno nĩ Ngai witũ amwende na amwĩke wega ketwambe tuembũrĩkio hanini tũcoke tũcokererie kuma verse number 15 twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova tegũkinyagĩrĩrio mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe tuiguĩre tha tu na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no mwe wĩkĩte na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited ndiagĩte wega wĩkĩte amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa ndagũthaitha tu ũndekere njokie njĩra-inĩ ya muoyo njokie kiugo-inĩ kĩa ma njokie njĩra-inĩ ya ũthingu njokie ũhoro-inĩ wa ma njokie njĩra-inĩ ya ũtheru njokie magomano-inĩ ma njĩra ndĩrirĩirie gũtwarana nawe ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra
ndirireirie gukuigua, ndirireirie gwika uria urenda thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Ni morata wa Ngai.
Giana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie Giana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Thank you. Nditwacokereria hĩndĩ ĩngĩ and we thank God for everything. Tukamwambararia na tukamũtĩa na tukamũtũgĩria nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti na nĩ Ngai wa mwanya. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tabarĩra-inĩ nĩ tabarĩra ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩria o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, harĩa twaragia kiugo kĩa Ngai tũrĩ thigari cia Jehova. Wewe mũkĩra ũcio wĩ mũthigari na niĩ ndĩ mwena ũyũ ndĩ mũthigari, na twagĩtĩĩa Ngai na tũgakĩambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Na mũthigari ndetagwo mũthigari tondũ nĩ ekĩra uniform, no part ya kuonania wĩra-inĩ, no ona atarĩ na uniform akoragwo arĩ o wĩra Mwathani arotũteithia. Ũguo harĩa hothe ũrĩ ikaraga ũkĩmenyaga Dani aronekana harĩa ũcio nĩ uniform wekĩrĩte ũmũthĩ nĩwe wĩ duty, nĩwe wĩ hau kĩhingo-inĩ ũmũthĩ, no nawe ũrĩ o wĩra, ũrĩ o hau.
Ũgũikara ũkĩmenyaga ona wĩ wĩra-inĩ, wĩ mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũraruta, ona wĩ mũrĩ mũthigari. Anytime ũngĩhũrĩrwo a call, ingĩra wĩra-inĩ nĩ ũrabatarania emergency, hatirĩ rũgano rũngĩ, mũthigari no kũingĩra ingĩraga. Mwathani arotũteithia. Ũguo Ngai wa muoyo mũrathime. Thĩinĩ wa Efeso 5 twambĩrĩrie kuma mũhari wa 11 tukinyĩte mũhari wa 14 na rĩu ngwenda tũthiĩ mũhari wa 15 o tũkĩaria ũhoro wa njĩra iria mũkristiano agĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wacio kana agĩrĩirwo kũgerera nĩgetha atũrie ũtheru, atũrie ũthingu na atũrie ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ wake. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo na nĩ njĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega. Kĩoke Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyererei mĩikarĩre-inĩ yanyu, tigagai gũikaraga ta irimũ, ikaragai ta andũ ogĩ. That is verse number 15. Na kĩoke Ngai no kĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ twerwo twĩtĩkĩre kuma mbĩrĩra-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. Na ndakwĩna mbo ndakwĩra igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩũthia, macio mothe ĩtĩkĩra kuma mbĩrĩra-inĩ icio. Wĩra tũrawenda kũiguĩrwo tha ũndũ-inĩ o wothe uma mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Wĩra tũrawendete mũno na mwarĩ wa ithe witũ o seek attention. Andũ othe rĩrĩa marĩ ũrĩka tuki ũndũ nginya andũ othe mehũgũre makorore, atĩ andũ othe magũkorwo maigĩte maitho mao kũrĩ we, ũgeka tuki ũndũ nĩgetha andũ othe makũhũgũkĩre makorore uma mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya kwenda kũiguagĩrwo tha. Ndakwĩra tha cia mũndũ angĩkũiguĩra tha wĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kĩndũ angĩcenjia, gũtirĩ ũndũ angĩgarũrũka. Na nĩkĩo mwari wa 15 turerwo, you can imagine, ndĩna hinya, ndĩna moko merĩ, ndĩna magũrũ merĩ, ndĩna maitho, ndĩna matũ, ndĩna kanua, nĩ ndĩraria, ndihana mũndũ ũtararia, na ndĩ hau ũguo njeteire kũiguĩrwo tha, njeteire kũiguĩrwo tha. Ũkĩmenyaga no ume na wĩingĩre gathoko-inĩ kau kahau hanyu. Niĩ mũtungatĩri no menya niĩ ndirĩ wĩra, niĩ ndũire ũguo itarĩ hau hena gathoko, tume ũkuĩre andũ mũrigo ũkarehongerwo mbaũ, ume hema-inĩ ĩyo ya kwenda kũiguĩrwo tha. Mwathani arotũteithia. Watitikako tũtikathi kũcigana 2, ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, nĩ ũguo wĩra ũcio nĩ waingĩra. Wakua mũthenya wiki ya kerĩ wakorwo rũa nĩkĩ wanjoretha kũu ye kũiga tũnyanya twaku, tume hema-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩhũthia na kwenda kũiguagĩrwo tha hingo ciothe, sympathy uma hema-inĩ icio. Mwathani arotũteithia. Kĩoke gĩkĩ kiratwĩra atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyererei mĩikarĩre-inĩ yanyu. Wĩmenyerere mũikarĩre waku na wakwa ndĩwĩmenyerere. Njikaraga atĩa, njikaga atĩa, njaragia atĩa, njugaga atĩa. Mwathani arogocwo. Mĩikarĩre yakwa, maũndũ marĩa ndĩrameka rĩ, njikaga atĩa na njugaga atĩa, njaragia mĩario ĩhana atĩa. Rĩrũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tigagai gũikaraga ta irimũ, ikaragai ta andũ ogĩ. Tiga gũikara ta mũndũ ũtarataũkwo na ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ikara ta mũndũ wĩmenyete, wĩtaũkĩtwo, mũndũ ũmenyete nĩkĩ arabatara na nĩkĩ arenda. Ikara take. Mwathani arotũteithia. Reke twehere ũhoro-inĩ arĩ na ithe witũ wa gũikara kĩoho-inĩ gĩa gũtũra mũndũ ohetwo handũ, gĩa gũtũra mũndũ anyitĩtwo handũ.
gĩa gũtũra mũndũ arĩ ruo-inĩ rwa mũthemba mũna. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtũgi. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ tigagai gũikaraga ta irimũ, ikaragai ta andũ ogĩ. Reke ũgĩ ũcio wa ma wonekane thĩinĩ waku. Tigaikara mũndũ ũkomeire matũ. Biblia yatwĩra tume thĩinĩ wa ũrimũ tuingĩre thĩinĩ wa kĩrathi kĩngĩ kĩa ũgĩ, tũhote kũmathia na gũtungatĩra Ngai, tũhote kwĩhoka Ngai, tũhote gũcũthĩrĩria Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ nĩ kĩhoti. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo nene na cia mawe wĩkaga. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe. Ikara wĩhokete Ngai, ikara ũcũthĩrĩirie Ngai, ikara wetereire ũrĩa wagwĩtire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo gĩkĩ kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, wimenyagĩrĩre mũno. Ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na niĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa kwĩmenyagĩrĩra. Tũrĩ wimenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo. Mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Ti mĩthiĩre ya andũ arĩa irimũ, no nĩ mĩthiĩre ya andũ arĩa ogĩ. Tuthiage nayo. It's a call ya gũthiaga na mĩthiĩre ya andũ arĩa tutigetĩkĩre gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa matoĩ Ngai, andũ arĩa matarĩ ogĩ. No tume gĩkabũ-inĩ kĩu nĩgetha tũmenye Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Verse number 16. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega. Wow, I love this one. Na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega. Ũguo nĩ kũrĩ na mahinda, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nomo matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ũguo ihinda wona rĩa gwĩka wega, do it. Arĩ na ithe witũ wanakorwo in a position ya gwĩka ũndũ mwega. Did you did it? Kana nĩ gũtiga watigire? Nĩ wĩkire wega kana nĩ kũrega waregire kũwĩka? Nĩ warũgamire kana nĩ waregire kũrũgama ho? Mwathani arotũteithia atĩ matukũ maya tũrĩ, hũthĩrai wega kamweke o gothe karĩa mwĩnako, nĩ amu mahinda maya nĩ moru. Hũthĩra wega, redeeming the time because the days are evil. Hũthĩra wega ihinda rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Ngwĩrire kũrĩa gũtarĩ gwa kũiguĩrwo tha, tiga kwenda kũiguĩrwo tha nĩ mũndũ. Gũtirĩ ũndũ kũndũ mũndũ egũtwara, tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Reke marakare tha icio, no ndagĩka ĩngĩ no megũcoka makene. Reke makũmene ndagĩka ĩyo, but the next minute no megũkena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti, na nĩ Ngai wa mwanya, na nĩ Ngai wa magegania, na nĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nake.
ningĩ yũrithagia arĩa metanĩtio nake, ningĩ yũmenyagĩrĩra arĩa othe metanĩtio nake. Kanitha wa Ngai, ndũrekei twĩhoke Ngai ũyũ, ndũrekei tũcũthĩrĩrie Ngai ũyũ, ndũrekei twĩiguitharie na Ngai ũyũ watwĩtire, na Ngai ũyũ watũthurire, na Ngai ũyũ watũcagũrire. Tũrerwo hũthĩra wega kamweke o gothe karĩa mwĩnako. Ũguo o mũndũ othe nĩ arĩ na opportunity ya kamweke fulani. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. O mũndũ wothe nĩ arĩ na kamweke gakura kahũthĩra atĩa. Gakwa-rĩ ndĩrakahũthĩra na njĩra ihana atĩa. Kamweke karĩa ndĩnako. O mũndũ wothe ena kamweke. Kila mmoja wetu ana hiyo nafasi ya kutenda yale ambao ni maundu mega. Gakura kahũthĩra na njĩra ihana atĩa. Ngai witũ arogocwo kanitha wa Ngai. Agnes Kimani, mweke waku-rĩ, military-rĩ, ũraũhũthĩra na njĩra ihana atĩa. Mweke ũcio wa gwĩka wega-rĩ, ũraũhũthĩra na njĩra ihana atĩa. Mweke ũcio wa kũrũgama harĩa hagĩrĩire-rĩ, ũraũhũthĩra na njĩra ihana atĩa. Wona ka opportunity ga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, tiga kũreka kamweke kau gathiĩ oro ũguo. Mũrango ũrĩa wahingũka wa gwĩka wega, tũrerwo hũthĩra wega kamweke o gothe karĩa mwĩnako. Nĩamu gũtirĩ ũĩ, ona niĩ ndiũĩ, oro nawe ndũĩ ihinda kana ndagĩka iria tũhetwo. O rĩrĩ kũrĩ mũthenya, hũthĩra kamweke gaku wega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩrĩ kũrĩ mũthenya, nĩamu ũtukũ wĩ njĩra ũkĩte. No rĩu kũrĩ mũthenya, hũthĩra kamweke gaku wega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hũthĩra wega kamweke o gothe karĩa mwĩnako, nĩ amu mahinda maya nĩ ma ũru. Redeeming the time. Ihinda rĩu ũhetwo rĩa gwĩka wega, rĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda rĩu ũhetwo rĩa kuga ũrĩa kwagĩrĩire, rĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa njega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kũrĩ angĩ mahegwo mũrango ũhingũkaga wa gũtungatĩra Ngai, mũndũ ũcio agakoma, na nĩ mũrango ũkũhingũkĩte wa kũmathia Ngai, nake handũ wa gũkĩra kũmathia Ngai acokire toro. Ndũrekei Ngai witũ atũteithie. Mũrango ũrĩa aratwĩhokera, kana kamweke karĩa twĩhokeire, kana mũrango ũrĩa ũhingũrĩte ũguo, ĩtĩkĩra kwĩhũgũra ũgĩetha kĩrĩa kana position ĩrĩa Ngai arenda ũrũgame. Ti gũikara handũ-inĩ hamwe ũguo. Ihinda rĩrĩa ũhetwo, kamweke kau ũhetwo, tũkahũthĩre wega, ona ndĩkahũthĩre wega. Ndiũĩ nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa, tareke ngwĩre. Ngũkorwo ndĩ ha thigari-inĩ cia Jehova, na nĩkĩo njĩkagĩrĩra kĩo rĩrĩa Ngai ahe ihinda. Tu ndiũĩ na ngera Ngai ahotithie. Ndiũĩ nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa. Kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya, wĩra wa mwana ngĩendaga gũkĩra njũke, nĩ ngaremwo. Nyure maũndũ magakorwo me maingĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgabatara kũrũgama ihinda rĩrĩa ũrũgamaga rĩngĩ kwa mũhano ta mũndũ wetirwo Ibra. Kĩrũgama ũguo na kamera, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũgabatara kũrũgama ndagĩka 3 ũremwo. Ũguo kamweke karĩa ũhetwo wĩna hinya, kahũthĩre wega. Mũrango ndũtũraga ũhingũrĩtwo.
Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ endaga gwĩka ũndũ no ũkaremwo. Rĩngĩ wĩna mbeca ona wĩna ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũcio no mwĩrĩ ũkarega tondũ nĩ ũkũrire kana ina maũndũ mangĩ. Ũguo rĩrĩa wĩna ihinda wanake-inĩ waku, rĩrĩa wĩna ihinda wĩirĩtu-inĩ waku, hũthĩra kamweke kau. Nĩguo kĩoke Ngai kĩratwĩra, hũthĩra wega kamweke kau, kahũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo tiga gũikara ta wĩ kĩoho-inĩ, hũthĩra wega that opportunity ĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ kũrĩ angĩ mahetwo opportunity ya kũnyitĩrĩra andũ arĩa metanĩtio nao, mahetwo that opportunity ya kũnyitĩrĩra andũ arĩa metanĩtio nao, andũ ao. O kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũkoragio kĩũria, nĩguo wakĩrĩ in that position for almost 10 years 20 years, warĩ hau ũguo 30 years, tuonio ũmwe wateithĩrĩirie, tuonio ũmwe wanyitĩrĩire, tuonio ũmwe wahonokire. Tiga wĩiru, mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩire ũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya mũrango ũcio wakorwo ũhingũrĩtwo nĩ ũngĩ na nĩ ũgaconoka. You can imagine you are there. Ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndateithirio nĩ ng'ania, na we warĩ na position ya kũmũteithia no ndwamũteithirie. Ũraruta wĩra wa ng'ania wamũteithĩrĩirie, wĩ hau tu ũkirĩte ũguo. Niĩ nĩnjĩraga Ngai, niĩ Mwathani ndũkanareke ngumo yakwa ĩkario ndĩ mbĩrĩra ndĩ ithandũkũ, nĩguo andũ maroka kuga hau ũguo na ndiragĩkua na ihenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩguo andũ maroka kuga Dania njĩkĩire, kũrĩ maũka na maheni. Niĩ reke njigue wega wakwa, maũndũ marĩa ndĩrameka ndĩ muoyo, kamenya ndanyitĩrĩra ng'ania, nĩndateithia ng'ania, nĩtwakinyũkania na ng'ania nĩatuĩka kĩna, ũrĩa wĩ wili gũteithĩka. Hũthĩra kamweke kau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. That opportunity mĩhũthĩre wega, nĩ amu mahinda maya nĩ moru. Mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wamo nĩ marĩa andũ methaga ũrĩa mekũninana, mekũragana, gwĩtigagwo. Andũ magĩetha kũninana, wetiga gwetha atĩ ngoka ngakora Agnes Kimani ũrũgamĩte haha ũguo, kambĩrĩria ngaingĩra gũkũ rungu, kambĩrĩria gũthigitha metha ĩno gũkũ rungu, na we ũrũgamĩte igũrũ, kamĩthigitha. Muoroto wakwa nĩ ũhoboke ũtonye thĩinĩ. Macio nĩmo maretwo mahinda ma ũru. Kwĩna andũ ũtukũ na mũthenya matirakoma. Rĩu Wanjora rĩ, tũngĩmũnina atĩa? Tetha igacĩro karĩa tũngĩnina Wanjora. Ũtukũ na mũthenya mararara magĩciria. Ũguo your success nĩ thĩna harĩ andũ angĩ. Gũtherema gwaku nĩ ruo harĩ mũndũ ũngĩ. Gũtherema gwaku nĩ kĩeha harĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo iko nĩ kĩeha harĩ yo rĩ, ona nĩ gĩtuĩke kĩeha. No, reke nĩ gĩtuĩke gĩkeno. Reke ndĩmonie, ti niĩ nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũngĩ ũrĩa Ngai akũhe ndĩmũnyitĩrĩre. Nĩ ngũnyita ũngĩ ũrĩa Ngai akũndathimĩra ndĩmũtongoria andũ arĩa hagĩrĩire. Tiga kũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩa wĩiru, tondũ nĩmaiguanĩra wĩiru nawe ũtuĩke mũndũ wa wĩiru. Mwathani arogocwo. Atĩ tondũ nĩmatuĩka andũ a wĩiru na ithuĩ tũingĩre gĩkabũ-inĩ kĩa wĩiru. No, matuĩka andũ a njuko na ithuĩ tũingĩre njuko-inĩ. Aca, rekeo maikare ũrĩa marona nĩ kwagĩrĩire gũikarwo, na ithuĩ tũikare ũrĩa tũrona nĩ kwagĩrĩire gũikarwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha wa Ngai.
tondu Ngai witu ni kihoti. Ngai ni kihoti na ni aingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria. Rekei tũmenye Ngai wa ihinda rĩngĩ, tige kũingĩra mũbango-inĩ wa thũ citũ. Thũ mũbango wao nĩ tũthire, na ĩno ambĩrĩria gũthugunda onao mathire. Handũ ha kamweke kau ũkahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Be a blessing to someone. Tuĩka kĩrumi, tondũ matuĩka kĩrumi harĩwe, nawe tuĩke kĩrumi kũrĩ o. Hatikuoneka ngũrani. Rekei kuonekane ngũrani ya mũndũ ũthiaga na ũtheri na mũndũ ũthiaga na nduma. Tofauti ipatikane ama ionekane. Reke ngũrani ĩyo ĩonekane. Reke tofauti ĩyo ĩonekane. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogoca. Tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua-tha. Hũthĩra kamweke gaku wega. Njĩra ĩrĩa Ngai witũ ahingũrire rĩ, ũramĩhũthĩra na njĩra ihana atĩa? Gũthiĩ na ũtheri. Njĩra ĩrĩa Ngai witũ ahingũrĩte rĩ, ũramĩhũthĩra na njĩra ihana atĩa? Hana Kamau Mĩriteri ũranjĩra Destiny Connector. Lord God, I pray, tũteithie, kĩra Mwathani ndeithia. Esther, kĩra Mwathani ndeithia gũtuĩka Destiny Connector wa kĩrathimo, ti wa ruo. To kũrĩ mateithagia mũndũ, ndakũgũrĩra ngacibu ĩno nĩ ndakũrehera Hana Kamau, no ngũtũra wĩira. We nawe no ngĩgũrĩrwo kĩ, na hĩndĩ ndakwĩra mbere ya andũ, ikaga nĩ ngacibu ndĩrakũgũrĩire hwaĩ, na rĩu nĩ ũrĩa ũmĩhanĩtie ruo, nĩ ũrĩa ũmĩhanĩtie maithori. Surely ũgagĩetha rĩu karigo mũruo nake ngũmwĩka atĩa, ngũmwarĩria atĩa, ngũmũhe irĩkũ? Be a blessing to someone. Korwo mũndũ wa kĩrathimo, korwo wĩ mũndũ wa kĩrathimo ũndũ-inĩ ũrĩa wothe Ngai witũ akwĩhokeire na arakwĩhokera. Kuwa mtu wa baraka, kuwa mtu wa baraka. Tige gũtuĩka mũndũ wa ruo, tige gũtuĩka mũndũ wa maithori, tige gũtuĩka mũndũ wa kĩeha. Korwo ũrĩ mũndũ wa kĩrathimo, ũtungata-inĩ ũcio Ngai arakwĩhokera na kwĩhokeire. Korwo wĩ mũndũ wa kĩrathimo. Kĩoge Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ in verse number 17, thĩinĩ wa Efeso 5 mũhari wa 17, tũraria ũhoro wa ũtheri, gũthiĩ na ũtheri, na gũtirĩ hĩndĩ tawa wakagio ũgacoka ũgakunĩkĩrwo. You can imagine korwo nyingĩrire gũkũ na tũhorie thitima, handũ ha gwakia nĩ gũcihoria, ingĩatũteithia. Njoke rĩrĩa ndĩrauma nĩguo ndĩraciakia, itingĩatũteithia. Mũndũ akagia thitima kana ũgakia gatawa, ũgakia gatawa ta gaka ũguo, mahinda marĩa ũrenda gwĩka atĩa, ũkahũthĩra nĩguo mũndũ agakagia. No rĩrĩa ũtarenda kũhũthĩra nĩ kũhoria ũrĩhoria. Hĩndĩ ũtarĩ na bata nayo nĩ kũmĩhoria ũrĩmĩhoria. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩakia tawa ũngĩenda kũhũthĩra gwetha kĩndũ gũkũ, njoke ndĩũtige haha igũrũ na gũkũ nĩkuo ndĩretha nduma-inĩ, ndigũkorwo ngĩteithĩka. Ũguo nĩ tawa ũũ, kĩrĩa gĩtũmire ndĩwakie reke thiĩ naguo harĩa hatũmire njakie. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai, ikara ũtheri-inĩ, thiĩ na njĩra cia ũtheri, thiĩ na njĩra iragocithia na iratĩithia ũrĩa watwĩtire. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti, Ngai witũ nĩ ekaga
Ngai witũ nĩ acenjagia, Ngai witũ nĩ agarũraga. Kĩo kĩgaikĩra njĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 17. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara tigagai gũikara eke thome ĩno ya DJ ndekĩrĩrwo haha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Ti niĩ, nĩ Bibilia ndĩrathoma na nĩ twandĩkĩrwo scholastica. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Na version ĩngĩ ndĩnayo haha ĩranjĩra atĩrĩrĩ, tigaga na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũkĩgĩte, no geragiai kũmenya ũrĩa Mwathani endaga mwĩke. Tiga gũikara ta mũndũ unwise, but understanding what the will of the Lord is. Tiga gũikara ta mũndũ ũtarataũkĩrwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩwe ũretwo mũndũ mũkĩgĩte, mũndũ ũtarĩ mũtaũkĩre nĩ maũndũ, no geragiai kũmenya ũrĩa Mwathani endaga mwĩke. Ũguo mũndũ hingo ciothe rĩu atĩ ndũgakome, ũtigakome araukai. Tiga gũikara wĩ mũndũ ũrigĩtwo ũguo, endaga kũmenya gwakĩa Mwathani arenda atĩa nani, nĩ gwatuka Ngai ũrenda atĩa nani, nĩ kwahana Mwathani ũrenda atĩa nani, Ngai ũrenda atĩa nani, Mwathani ũguo endaga kũmenya nĩkĩ Mwathani arenda nawe mũthenya ũcio. Nĩ Bibilia ndathomania, ndũgathiĩ kuuga atĩ Pastor Dan nĩ atũrumire. Niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndathoma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Endaga kũmenya ũtukũ na mũthenya nĩ atĩa Ngai arenda nawe, nĩ atĩa ũrĩa wagwĩtire abangĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ marĩkũ ahathagathagĩte, nĩ marĩkũ aharĩrĩirie. Endaga kwenda kũmenya ũrĩa Mwathani arenda, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga. Ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na niĩ wako, hingo ciothe kwenda kũmenya Mwathani rĩ ũrenda atĩa nani. Hena mũndũ ũmwe na ndirĩ ndamũriganĩrwo tene mũno ndĩ mũnini, no anga hihi rĩu ũrĩa angĩmũririkana, mũndũ wetirwo our mom Reverend Rachel kana Pastor Ruth wa kũrĩa Thĩka, not Thĩka, na Nyuki. Nowe ũngĩmũririkana, no ndarĩ mũnini. Mũndũ ũcio okaga twĩra atĩrĩrĩ, hau nĩho ndoneire ndĩ o kamwana kanini biũ, no ndambĩrĩirie kuona ũnabii wa mbere. Atũraguaga atĩ no ndiagĩtaũkagwo nĩkĩ, atũraguaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe arawĩka Mwathani nĩguo aikaraga ũrona tarĩ kwĩyarĩria, no arauga atĩ araria na Mwathani. Mwathani ndiũĩ kana aragia na Mwathani, no nĩguo augaga Mwathani wauga ndĩ Mwathani akoya irio akambĩrĩria kũrĩa. Thengio. Mwathani auga njoke toro, atũraga ũguo. Mwathani auga thiĩ mũgũnda, nĩoka kanitha. Mwathani wauga ndigathiĩ na ikanitha iratũ, egũka magũrũ matheri, na ũkakamwĩra Mwathani amũrie ndagoke na iratũ. Ũguo atũraga ũguo. Nĩndĩgeragia mũno kũririkana rĩtwa rĩake, na nyende kũmenya, ingĩmenya ũrĩa atari ũmũthĩ ũyũ, no nyende mũno kũmenya ũrĩa ahana ũmũthĩ ũyũ. Atũraga Mwathani, na kiugo kĩu gĩtirĩ kĩariganĩra thĩinĩ wako. Mwathani wauga njĩke, Mwathani wauga njĩke, Mwathani wauga njĩke. At one time nĩ arĩ mwarimũ witũ wa Sunday school, no Ngai no mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga mwĩke.
tiga guikara wi kioho-ini uma kioho-ini kia ruo na maithori uma kioho-ini gia kieha enda kumenya uria mwathani arenda nawe no ndugakihane ucio atora kauga goguo mwathani wauga ndigathie mugunda nyugutuma andu mamene Ngai waku nitoraga wituriro gosho. Verse number 18 ningi mutikanarĩo nĩ ndibei nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Mwathani arogocwo. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndathoma verse number 18 no nĩngũmenyitithania na 19 o hanini to DJ. Mũtikanarĩo nĩ ndibei tondũ mũndũ warĩo nĩ ndibei warĩo nĩ ndibei ya njuko nĩ ũrĩingĩra ũmaramari-inĩ wa njuko tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtire gũtũrania nao. Warĩo nĩ ndibei ya ũici mbegũ ĩyo nĩ ĩkwambĩrĩria kũmera thĩinĩ waku. Warĩo nĩ ndibei ya kwaragia ũrĩa wothe ũrenda kwaria ũguo nĩguo ũrĩthiaga ũkĩraga andũ kĩmacinũraga ũkĩmarumaga tondũ kĩu nĩkĩo warĩo nĩkĩo kĩu nĩkĩo gĩatonya thĩinĩ waku. Mũtikanarĩo nĩ ndibei ya ũmaramari. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ ndibei mũndũ anyuaga ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Mũndũ arĩo anyua ndibei mũndũ ũcio akarĩo agakĩrĩrĩria na njĩra ĩngĩ atĩrĩrĩ ũkongerera waganu ũkongerera ũmaramari ũkongerera ũtharia ũkongerera maũndũ macio matiganĩte. Tiga gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kĩondo-inĩ kia ũmaramari wĩ kĩondo-inĩ kia waganu wĩ kĩondo-inĩ kia maũndũ mataragocithia matarateithia Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha wa Ngai. Ndukanae na ndũgetĩkĩre kũrĩo nĩ ndibei tondũ nĩ ĩkĩragĩrĩria ũmaramari na njĩra ĩngĩ nĩ kuongerera yongagĩrĩre. Ũguo kũrĩ gĩkundi ũrĩthiĩ thĩinĩ wakĩo ũrarĩ na kamũcene 1% ũkauma hau ge kamũcene 3%. Wĩyohithanie na mũndũ mwaganu ũrathiĩte hau wĩna 0.01% ya waganu ũkauma hau na 1.22% ya waganu nĩwongerera grade ya waganu. Ndũramenaga andũ no nĩwathiĩ kũrĩ mũndũ watuĩka atuma ndũgũ na mũndũ nyararĩte andũ na mũndũ menete andũ waga kwĩmenya ũgakirĩrĩria rũmena rũu ũkambĩrĩria kũrogora nawe ũkambĩrĩria kũmena andũ. Nĩwĩkiragĩrĩria ĩga control ũmaramari rũu ũkambĩrĩria kũingĩra ukambĩrĩria kwĩragwo wanaigua mũndũ akĩrwo nĩ ũraconirwo maitho nĩ mbaka nĩcio mũcona maitho nĩ mbaka nĩambĩrĩria kuona kĩrĩa atarona. Arokire mũndũ imbo taũni mũndũ Pastor Monica jira mtu ndi mtu tu ndi hivyo tu mtu ashikanishi no with time ukambĩrĩria kuona nyingĩ mũndũ ũcio nĩambĩrĩria gũcenjia nĩambĩrĩria kũgarũrũka nĩambĩrĩria gũcenjia nĩacenjia. Mwathani arotũteithia mũndũ ũcio agacenjia completely ũkamũkora ũndũ-inĩ ũngĩ na ũkamũkora kĩũndũ-inĩ kĩngĩ. Mwathani arotũteithia. Tiga kũhingũrwo maitho maku nĩ waganu. Tiga kũhingũrwo maitho maku nĩ ũmaramari. Tiga kũhingũrwo maitho maku nĩ ũtharia.
wĩũragie kĩũria, who do I associate myself with? Nĩa ndĩyohithanagia nao, nĩa ndĩnyitithanagia nao. Niĩ nĩ thiaga handũ ngiuga ndĩ mwaria na ngakira, ona kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ na ndikorwo ndĩna mĩario mĩingĩ, na kũrĩ ũkũhũrĩra thimũ na tũgatheka mũno. Mũndũ ũcio nĩ ũraigua the spiritual realm, mũndũ ũyũ twĩ raini-inĩ ĩmwe nake, mũndũ ũyũ tũrĩ njĩra-inĩ ĩmwe nake. Na kũrĩ ũgũkũhũrĩra ũkaigua ai ũcio ndeto iria arahe tũtirĩ raini-inĩ ĩmwe nacio, atirĩ kĩndũ ara-add value thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa aranjĩra. Ũguo gathura kwa gũkorwo wĩna mĩario mĩingĩ. Na kũrĩ ũgũkũhũrĩra ũgakorwo very open, tondũ nake ngoro yake nĩ ũramĩigua, you are sensing something very open thĩinĩ wake, ndarĩ na ũhinga, ndarĩ na wara. Mũndũ ũcio ndarĩ irathi-inĩ, hau tu gũtungatĩra na kũmathia Ngai. Ũndũ ũrĩa arawĩka Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Verse number 19 ndigwĩra nĩ ngũmenyitithania 18 na 19. Ikiragĩrĩrio maramari, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. That is verse number 19. Kende mĩthome haha ũguo. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho, ũndũ wa mbere. Kũrĩ wĩiyũrwo nĩ ũnyue ndibei ũrĩo nĩ roho wa andũ acio, iyũrwo nĩ roho wa Ngai, mwaranagĩrie na thaburi. Mũndũ iyũrwo nĩ roho wa Ngai, maranagĩria na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Thaburi nĩ kuga atĩa? Nĩ ciugo cia Ngai witũ, kũgoca Ngai. Aiyũrwo nĩ roho ambĩrĩria kũgoca Ngai na nyĩmbo cia Ngai. DJ nĩ wanjehereria itarĩkĩtie. Na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Na to ũguo, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ũguo rĩ, rĩrĩa mũndũ aihũrwo nĩ roho wa Ngai, praises and worship nicio ciumaga thĩinĩ wa mũndũ ũyũ cia kwambararia Ngai. Tukutendereza Yesu. Mwathani arogocwo. Aiyũrwo nĩ roho wa mũndũ wĩna roho wa Ngai, ti njuku akoragwo nacio, ti mũcene akoragwo naguo, no nĩ ũhoro wa kũgoca na kũgatha Ngai witũ. Ndekwe kũrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ, mũndũ ũcio wathikĩrĩria rĩ, amba atongorio nĩ maũndũ mataragocithia. Na kũrĩ ũngĩ gũkũhũrĩra thimũ, mũndũ ũcio aroka tu agathĩte Ngai thĩinĩ wake. Njirũ nawe ũkerirĩria, wow, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda. Kũrĩ mũndũ mũngĩcemania nake ũguo, wa mũroro ũngĩ na ũrĩa atukĩte gĩthithi, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Tondũ aroka gũkwĩra Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Na nĩguo ena ũru, nginya gĩthithi nĩkĩronania ena ũru. Gĩthithi kĩenyewe gĩkĩ nĩkĩronania mũndũ ũcio ena ũru. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Karĩguo rĩu nake nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio tũragoca na ũru ũyũ wothe? Theũra gĩthithi, reke Ngai witũ agocwo handũ harĩa haronekana na ciĩko. Mwathani arogocwo. Tiga kuma na ũru waku na kuna no ũrenda kũgoca Ngai. Ngoro yũrĩte nduma na no ũrenda kũgoca Ngai. Mwagĩrĩka. Mwathani arogocwo. Atĩ na hĩndĩ nĩ Mwathani aragocithia. Na ngoro yake ihũrĩte ũru. Ngoro yake ihũrĩte kĩndũ gĩtagwo bitterness. Aroria tu nĩ haingĩnyita ndĩrĩhĩrie maũndũ maya mothe, nĩ haingĩthiĩ ndĩrĩhĩrie maya mothe.
kiu niki aretha utuku na muthenya andu haria tu angithie erihirie andu haria tu angithie arugame ithenya-ini riu ria kwirihiria na njira ria yagire. Ngai witu angirotuteithia tutheure ithithi cihurwo ni wendo wa Ngai. Ngai ure turaria horo wake reke aiyure wendo reke wendo ucio wiyure ngoro citu reke wega ucio wiyure ngoro citu. Verse number 19 mundu ucio ni yuro ni roho wa Ngai agia na nyimbo cia kugoca Ngai na ambiriria kumuinira na thaburi na ambiriria kumuinira na nyimbo cia kiroho makigocaga Mwathani na ngatho. Verse number 20 na ni hongorikiriria tondu ona ndaka ciakwa ni thiru ni undu wa uria mwitainio na Mwathani witu Jesu Kristo hingo ciothe cokagirai Ngai ithe cokagiriai Ngai ithe ngatho maundu-ini mothe. Give thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Cokagiria Ngai witu ngatho, give thanks to him, murudirie tu shukrani. Ningi mucokagirie Ngai mucokagirie Ngai owe ithe witu ngatho mahinda mothe ni undu wa maundu mothe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Do you have that heart of thanksgiving? Ni uri ngoro iyo ya ngatho iniu kana hingo ciothe we uturaga na mateta nema ni ukihurire thimu na twahoya ni ukihurire ama mamu na mwahoya ni ukihurire our bishop na mwahoya no ni uririkanire thutha wa uria Ngai ekire ogucoka ho ukauga ndingiriganirwo gucoka wadirikanire kuga ni wega Emmanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega mukinyiagiria o maundu o mukinyiagiria o mundu na mundu uria ungi ni undu wa uria mwitigirite Kristo. Ndo mucokeria ngatho mwinyihaniirie mundu na mundu uria ungi mwitigirite Kristo. Kana wituraga na ngoro ya mateta mahinda mari mothe wituraga na ngoro ya mateta kana ni uri ngoro ya ngatho thiini wako. Ndenda riu kurugama nigetha tuhoe na ni chike witu ni gututeithia. Ni uri ngoro ya ngatho thiini wako, ni uri ngoro ya kumucokeria ngatho, ni uri ngoro ya kuraha wega wa Ngai witu, ni uri ngoro ya kuraha utugi wa Ngai witu. Wewe hau ungienda kuhonoka cokera ciugo ici tu thutha wakwa na ni njui Ngai witu ni gukurathima na ni gwika maundu mega. Uga Mwathani witu Jesu Kristo ndi mwihia ndi mbere yaku ndaumbura mehia na maweka mako ucinirwa muthenya wa umuthi ndahoya gutherio niwe kigongona kia mucio wa matu-ini. Ndirikana we uririkanaga andu aku njika wega na uhotanire njika wega na ugitire njika wega na umenyerere. Tarega shaitani na wira wake muru ndagwitikira we Jesu Kristo muru wa Ngai utuike Mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yako. Kumania no muthi futarito la ibuku-ini ria gikuo uriandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndatua matua mega na matua marumu magukurumirira na makuyohithania nawe thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai murio na Ngai roho mutheru ndawa na undu wa gucokia ngatho. Ndagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni ngoro ino wahonokia na ngoro ino waririkana na ngoro ino weka maundu mega toro mwikite wega no muhotanire uyu umbura mehia na maweka make rucini rwa umuthi kigongona kia mucio wa matu-ini muririkane no mwike wega no muhotanire. Ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai na ndaria ukaru wa Ngai na ndaria ugitiri wa Ngai uyu witu. Ni thengio ni tondu wi mwega, ni thengio ni tondu wi mutugi, ni thengio ni tondu wi Ngai muiguatha.
ndagũitĩrithia ngoro ĩno yahonoka na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũgitĩre no mũrĩithie, mũmenyerere no mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndawa na ũndũ wa gũcokia ngatho. Hamwe na macio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩamu kuma rĩrĩa cihandire thaa ĩmwe nginya rĩu cihanda thaa ithatũ, nĩ watũmenyerera na watũgitĩra, watũrĩithia na watũhotanĩra na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Nĩ thengio nĩ ciugo iria warĩkia kwaranĩria na ithuĩ, na tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria na njĩra ndaya ũhoro wa gũthiĩ na ũtheri. Ngai tũteithie, tweherie nduma thĩinĩ witũ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũgocwo na kwambarario na kũnenehio ona gũtũgĩrio thĩinĩ witũ. Twerekereria wega-inĩ waku, twerekereria ũtugi-inĩ waku, twerekereria tha-inĩ ciaku. Kirĩrĩria gũtwĩka wega, kirĩrĩria gũtũhotanĩra, kirĩrĩria gũtũgitĩra na gũtũrĩithia, kirĩrĩria gũtũmenyerera, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, na ndaria ũkaru wa Ngai ũyũ witũ. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũgitĩre no tũrĩithie, tũmenyerere no tũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici, marathime no meke maũndũ mega, magitĩre no mahotanĩre. Watũgomithania hĩndĩ ĩngĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya ũngĩ wa Jumamothi, tũhe ihinda rĩngĩ thabarĩra-inĩ ĩno ya thigari cia Jehova, no ngagũtĩĩa, no ngakwambararia na no ngakũnenehia. Tũteithie gũkorwo na ngoro cia kũnyiha, nĩgetha tũtũre tũkwambararagia na tũtũre tũkũnenehithagia, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ guoko guothe kũratambũrũka, ũkĩrathimo ũtungata ũyũ, ngoro ici ciarathimwo nĩ ũtungata ũyũ, magĩtambũrũkia guoko makĩũrathima kũgerera namba-inĩ cia Archbishop, kũgerera namba-inĩ cia Reverend na kũgerera paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndawa na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime, Ngai wa muoyo mwende na mwĩke maũndũ mega, na mũtũrie wega-inĩ wake, na mũtũrie ũtugi-inĩ wake. Kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũiguatha maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nake, nĩ Ngai ũgitagĩra arĩa metanĩtio nake. Kĩoke Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, nawe warathimwo nĩ ũtungata na no wende kũũrathima, you are free to do so. No hũthĩre namba cia screen-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima na nĩekũmwĩka maũndũ mega. Hũthĩra namba icio cia Archbishop, hũthĩra namba icio cia our Reverend, hũthĩra namba icio cia paybill number, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima. Also kĩũria ũngĩkorwo wĩ nakĩo, can also ask through the number of the screen, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima na nĩekũmwĩka maũndũ mega. Tũkĩheo namba icio screen-inĩ, no nyende gũkũrathima o ũgĩkaga ũndũ ũrĩa ũreka. Ngwĩre thĩinĩ wa ndari ithathatũ kuma mũhari wa 22, kĩoke Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ici nĩ ciugo ciarĩirio nĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ ciugo iria makaigaga hĩndĩ ya mekũrathima ciana cia Isiraeli no acio ici. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, kĩngũrathime rĩa kerĩ, ngwĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe ũrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. O rĩa gatatũ, no gũkũrathima hĩndĩ ĩngĩ, ona wewe YouTube-inĩ, wewe Facebook-inĩ, na no gũkũrathima rĩa gatatũ, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai wa muoyo mũrathime, na tũrĩa mwendete na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ mega. Mũngĩndũma na ngeithi-rĩ, kanitha witũ wa rĩera-inĩ, mũngĩndũma na ngeithi-rĩ, nĩngũcikinyia gwitũ Naikuru, tondũ maha no kuo ndĩrĩthiĩ,
na no ngacikinyia kanitha-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ũguo na inyuĩ nĩ ndamũtũma ngeithi, ngaigua muoya mũrathime na mũgeithanie, na ngaigua mwatũrĩa mwendete na mwĩkĩte wega. Thank you so much. Getwa Pastor Daniel Karanja kana Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church Nakuru branch nĩkuo ndungataga, na ndauma gũkũ no kuo ngũthiĩ, na nĩ ngaigua muone kũmũrathima na nĩ kũmwĩka maũndũ mega. Theophilus haya Nakuru, Theophilus handũ hetagwo Nakuru Blanket right opposite, Nakuru Blanket right opposite mwena wa reri, warora mwena wa reri umĩte na Nairobi, ukumĩte na Nairobi ukugera Nakuru Blanket ucukire hau uguo urore mwena wa reri kuri uri no ho kuigirwo, warora mwena wa reri no gukira reri kanitha ĩ hau uguo, umĩte na town Nakuru town kaisha ngari cia free area, no icia ngari cia Barnabas cigũkũigwo hau uguo amera jigira Blanket, no cia free area nĩ cio njega, jigira Blanket waigirwo hau uguo no kuona kanitha mukira uri uguo gukira bara igire amwe no cio ngi ukinye kanitha hari mwena uria wireri ni ukuona kanitha hari uri. Karibuni sana tusherere, na nijue ngaigua muoyo ni ekumurathima na ni ekumwika maundu mega, wakinya mageithie na ni tumwendete. Thank you so much Waithera wa Njora, amen. Ngaigua muoyo kurathima na mwike maundu mega, kamageithia muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hana kama ungeithi ni ndaciona, salimia Theophilus Nakuru Church. Thank you muhubiri Jiri Meriteri, eithi no gukinyia tigera gukinyia ngeithi, na nĩnjũĩ Ngai wa muone kũmũrathima na nĩ kũmwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Mũtũre mũrathimitwo nĩ Ngai na mwendete maũndũ mega. Till next time tukacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe rĩa tabarĩra thigari cia Jehova, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Tucemanie ihinda rĩngĩ, Ngai witũ atũgomithania. Mũtikĩrathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwetera mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite, na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite, amukira goci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndũimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band.
tumugoce na kumukungũia Ngai witu. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Gethire agituruta kugerera kiugo kia Ngai mutura muoyo. Kuria gukoroneka gwi kuritu uturo-ini wakwa, Ngai huthiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndanorotwo miaka miingi, ndananyararwo miaka miingi, ndananyururio miaka miingi, no ni ihinda riakwa ria gukena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana weru. Oroho aturathire. Amukirai kirathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kugerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.